Aya, good afternoon. Mĩaraho mĩega. Mĩaraho mĩega. Good evening. Hwaĩ-inĩ mwega. Good night ĩrarega nĩkĩ? Good night rĩu nĩ kũwici mũndũ agĩthiĩ toro. Ĩhĩ. Acha. Ũkĩmũgeithia good night. Good night. Nake agakwĩra good night. Good night to you too. Good night to you too. Acha. Akĩrĩka. Rĩu ya good ya good night. Tondũ atĩrĩrĩ mũthũngũ onake rĩ no agĩkorwo e mũndũ bani mũno. Yes. Ũrathomithia andũ ngeithi ici ingĩ ciothe. Githĩ tiguo? Ĩĩ. Na ũkamwĩra ciĩ sawa. Ĩno ĩngĩ haha mũico-inĩ rĩ. Ĩĩ. Kũratuĩka ndĩrĩ sawa nĩkĩ? Ĩĩ tondũ ngwĩciria nĩ tondũ onake nĩ a-consider mathaa macio andũ mabataire gũkorwo magĩthiĩ gũkoma ti gũtinda ũkĩũrĩria mũndũ atĩa nĩ kũmũwish after mũthenya mũgima rĩu kũmũwish Ũmũwish atĩa? Agĩe na ũtukũ mwega. Cirarega gũtuĩka koguo nĩ kuonania atĩ ona ici cia rũcinĩ ti ngeithi. Irĩkũ good morning? Ĩni ti ngeithi nĩ kũwish. No, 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 ona rũcinĩ nĩ ũicaga mũndũ have a good morning. Ĩ atĩrĩrĩ, tũtiwish tũgeithanagia atĩa? Good morning. Corridor-inĩ. Good morning. Good morning. Na ũkanjĩra, oh, good morning. How are you Yes. doing? Ĩ. Tiguo? Yes. Twacemania good afternoon. Ĩ. Good afternoon to you. Have a nice afternoon. Ona no mwe good afternoon to you too. Ĩ. Ĩ. Ĩno ya good night nĩho ndĩrenda rĩu tũke. Rĩu no nani gĩthũngũ gĩakwa nĩ Ndakwĩrire ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, Ĩ. thĩ ĩno ikaraga ũkĩũragia ciũria. Ĩ. Ask questions. No, now the problem, who will we ask? Ĩ gũkũ gũkĩrĩ mũthũngũ. Gĩtikĩo ndĩrakwĩra nĩgetha ume atanathiĩ. Ndĩmũrie, angona kũria ancestors yanyu rĩ. Na githĩ gũtirĩ mũndũ wĩtagwo John gũkũ mũthũngũ? Ĩ. Yeah. Yeah. Ĩ. Ũmũrie atĩrĩrĩ, andũ Ĩ. aya anyu rĩ, good morning nĩ ngeithi. Ĩ. Akwĩra ĩ icio nĩ ngeithi. Ahota gũkwĩra kĩũndũ tũkorwo nĩ ithuĩ tũkorwo nduma-inĩ. Ĩ, akorwo itiarĩ itiarĩ ngeithi. Athũngũ makorwo no Yarĩ o gũtũkirĩ- njĩra ya wici, ya kũwici mũndũ rũcinĩ rwega. Ĩ. Ĩ. Athũngũ makorwo nĩ gũtũkirĩrĩria matũkiragĩrĩria na macoka kwao makaiga atĩ andũ acio makĩngire ĩ. Ĩ. Ona ũmũthĩ mageithanagia good morning. Atĩ nĩ ngeithi. Ĩ. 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 Yeah, we should ask. Yes. Na nĩ na mũndũ ũgwĩtwo Gĩkonyo wa thoko ya Kaore ta nĩ atũtuĩrĩria hau. Ĩ. Kuma thaa igĩrĩ icio tũkũbataire kũgeithania atĩa? Aca. Atũtuĩrĩrie kana good morning nĩ ngeithi. Ĩ. Tũkĩte ũguo Ehe. arĩkia kũmenya nĩ ngeithi tũmũrie atĩrĩrĩ good night iraga gũtuĩka ngeithi nĩkĩ? Iraga gũtuĩka ngeithi nĩkĩ? Ĩ. Yes. Yes, I tend to think ingĩkwĩra good night nayo ũkanjĩra good night. Good night to you too. Ĩ, kana Ĩ. ũgakwa atĩrĩrĩ, good night nayo ũgacokia good night. O ũguo. Ĩ, nĩ ngeithi rĩu. Ĩ, icio akĩrĩ ngeithi. Icio nĩ ngeithi. Tondũ rĩu rĩ, nĩ ta rĩrĩ. Ĩ. Nĩ ta kũrĩa mũgate kana tũke he kĩrĩa nĩ ta kũrĩa reke tuge ta rĩu mũtu wa kabagara rũcinĩ. Ĩ. Wanyita? Ũkarĩa rũcinĩ kabagara, mathaa 7 kabagara, hwainĩ kabagara, hwainĩ ũkarĩa kabagara na ũkaiga ti kabagara. Ĩ. It's the same scenario. Tũkwenda mũndũ atũtuĩrĩrie. Ĩ. Ningĩ ona Wanjikũ onake no atuĩrie. Ĩ. Tondũ nĩwe woka na ũhoro ũcio wa gũtũgeithia good evening. Ĩ. Ĩ. Gwĩka research. Ĩ, ithuĩ tũgeithagio wanyua. Ũkamũria kĩ? Kũ? Wanyua. Acigana. Mathaa maya nĩ mathaa ma kĩrĩa. Kana wĩ mũhoro. Okay. Ĩ, atĩ wĩ mũhoro. Arabu ũgacokia? Ĩ, ndĩ mũhoro. Ĩ, no kwĩ andũ matendete ngeithi. Kana nĩ Nĩkĩ? kũhoro. Ĩ, kwĩ andũ mataciendete icio cia wĩ mũhoro. Kana nĩ tarĩ gũkua ũrakua. Rĩu ona kaba good night. Maigaga mũhoro, mũndũ mũhoro rĩ, mũndũ ũrĩa rĩu ũrĩkanĩtie na thĩ, no kũhora rĩ, kũrio kana wĩ mũhoro nĩ kũrio kana wĩ sawa. Are you cool? Nĩ ũhoreire. Wĩ cool. Are you cool? Tondũ by the way ona icio nĩ njiguaga tarĩ ngeithi na gũkũ cianake. Ĩ. Yeah, I'm doing cool. I'm cool, man. Yeah. Kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio. Rĩu nĩ tuma ha? Tuma ngeithi-inĩ. Haya, nĩ twakiuma Tũgeithagia ngeithi-inĩ. andũ a Facebook. Ĩ, ĩ, reke tũgeithie andũ a Facebook. Yes. Gũkũ Facebook, Gabriel rĩ nĩ amũgeithia mũno e Kĩganjo. Hena mũndũ ũngĩ ũretwo Fansar Sar anasema ako Limuru. Mark Kapedo onake arauga e Gilgil e tuned mũno. Komothai left, Kimotho Lefty arauga e tuned mũno e Ngara. James Muthe anasema Kafaru Nyeri County well represented. Thank you. Joseph Njuguna onake arauga e tuned mũno e Kaimbaga kũrĩa Nyandarua County. Na mĩthamo wa Ndundu onake arauga e tuned mũno e Kagumo Kirinyaga. Na Ngura wa Thika pia amwasalimia sana. Nasalimika. Na John Magi Onake anasema ako ndani sana akiwa Nakuru. Aha, thank you very much. You're welcome. Ĩ, na he rĩtwa rĩragwetirwo haha na ndirarĩũĩ, no nĩ njokire ũmũthĩ ndatinda ngĩrĩtuĩria, ndaigua rĩtwa rĩu rĩtuĩtwo mũirĩtu ũyũ. Rĩu nĩ nduĩragia niĩ. No nyoni ĩyo ndĩrĩ Kenya. Oh, penguin. Ĩni no wagũtuire ũguo. Nĩ Bishop Ben. No wagũtuire ũguo. It must be very unfair. I know. Yeah, because that thing has not does not have a very good walking style. Kapigu. It was not because of the walking style. What was it about? Yarĩ rĩrĩ, ndekĩrĩte nguo ya black and white. Rĩu rũgano rwaumire hau. Akiuga rĩu atĩ Ohana penguin. Ehe. Oh. Sawa. Koguo na rĩtwa rĩu rĩkĩrũma. Ehe, rĩtiarũmire, ona nĩwe ũrarĩcokia, nĩ rĩathirĩte. Niĩ ndĩrarĩiguire haha, no ũmũthĩ mũndũ anjĩra atĩrĩ rĩtwa rĩu rĩkoragwo thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Aca, nĩ rĩathirĩte. Andũ nĩ marathiĩte ũguo mariganĩirwo. Mariganĩirwo. Ĩĩ. Andũ ithuĩ na ithuĩ tũkĩnyitagĩra short wave rĩu. Tũtiarĩnyitĩte wega, but all in all. Nĩ wacokia. Ĩhĩ, ndirĩcoketie. Niĩ nĩ kuga ngugĩte atĩrĩ, ndauga atĩrĩrĩ, ndaigua rĩtwa rĩu tigeni tondũ penguin rĩ, basically ona gatirĩ ihenya rĩa mĩkĩre nginya ya maũndũ. Na wa gatatũ nĩ kanyoni ka heho-inĩ, we ndĩragwetha heho-inĩ ngakwaga kũu. Na rĩu wa ũcio ũngĩ nĩ atĩ they partner for life. Kana wenda ũranjetha ũkanjaga. Rĩu hau nĩho ndakira ndaiga atĩrĩrĩ, mũkayore rĩ, mũkayore ti mũndũ ũngĩ trust biũ 100% when it comes to those things. Asante sana, thank you, thank you very much. Na mĩtambo-inĩ ya kameme kau ka mũingĩ na ngĩ kũririkanie top.